Ahũri biacara nini kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru nĩ mamũkĩrĩte imwe cia macini na indo cia wĩra kũringana na ũrĩa maikĩtie mahoya mao. Ũteithio ũyũ ũkiuma kũrĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩgĩte kũhothwo nĩ ambunge na thirikari mũbango-inĩ wayo ũrĩa ũratwarithio na mbere icigo-inĩ cia ũmbunge. Atĩ nĩ tũkaririkana andũ arĩa matarĩ na hinya. Mũbango ũyũ twĩ naguo nĩ wa kũririkana andũ acio matarĩ na hinya, na andũ acio nĩo matũheire kura tũgĩthurwo, na nĩkĩo tũraririkana atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tweranĩire na thirikari ĩno no mũhaka tũhingie. Koguo ndĩ na mũbango ũngĩ wa gũthiĩ kũrĩ andũ mama mboga, andũ a nduthi na andũ arĩa angĩ mena ikundi o kũndũ tũtigĩrĩre atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kanyamu arona thĩinĩ wa mũbango ũyũ witũ. Ikundi cia andũ ethĩ arĩa marutaga mawĩra megemaine na kothi ciao cia moko makĩheo macini iria ikũmahotithia kũruta mawĩra mao na ihenya itemi-inĩ rĩa gũthondeka baita na kwĩyũkĩria. Na maingĩ mũno makũhoya na thibata. Na ũndũ wa mbere ingĩamba gũcokia ngatho ajambe njokerie mheshimiwa witũ John Kĩragu Chege nĩ ũrĩa atũteithia mũno na tũgokwa tũtamakanika harĩ mũno. Na ithuĩ atuĩka tũtikariganĩrwo nĩwe. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma tũhane ta twahũrwo njeki tondũ nĩ upgrade ya to upgrade da spanner iria tũhũthagĩra. Ona makĩamũkagĩra indo ici ahũri biacara aya marahoya thirikari ya kaunti ya Kiambu kũgũithagũithia mbeca cia kũgatithia marũa ma kũhũra biacara makiuga gũkoretwo na ũritũ wa kĩmbeca mawĩra-inĩ mao. County government itũ ikũrũkĩrie license cia kũruta wĩra nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. At least tũgakĩona kĩndũ kĩnini, mũndũ akĩhonokeria kĩndũ kĩnini mũhuko-inĩ. Mũbango ũyũ wa kũhũra ikundi njeki ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ ambunge matongoretio nĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki, no mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩenda gũcokerio ciũria nyingĩ cia kĩhumo kĩa mbeca ici na mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka gũtambũra ikundi iria irateithĩka na kĩgĩna gĩkĩ na ithabu rĩa mbeca iria irahothwo itega-inĩ rĩa o gĩcigo kĩa ũmbunge. Koguo kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ ona ũkĩheana indo wekorwo atĩ nĩ mwarĩtie na andũ na nĩ ũraigua ũrĩa marauga na nĩguo ona kĩrĩa ũramarehera ũkamarehera kĩndũ kĩngĩ mateithie. No kĩrĩa mũno ndĩrahoya andũ a Limuru, kĩhinda gĩkĩ ti gĩa siasa, kĩhinda gĩkĩ nĩ gĩa ithuĩ tũhote gũkũria itũra ritũ tondũ siasa ndĩrĩagwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.